na sisi hatuna ukabila hata kidogo. Sasa nyinyi mnajua juzi nimekemea mtu anatoka upande wa Mount Kenya akileta ukabila. Lakini leo nimekuja kusimama hapa kusema hata wewe ukitoka Kericho usikuja kuleta ukabila hapa. Sawa sawa? Sawa sawa? Sasa kuna watu mheshimiwa president amepea kazi kubwa sana huko kwa bunge. Kazi yao ni kubwa sana kwa bunge. Kazi yao ni ya kushikilia mheshimiwa president ili aweze kudeliver on his promises na his agenda. Sawa sawa? Sasa mtu amepewa kazi huko, kazi yake ni kukuja Nakuru, kukoroga Nakuru na mikutano ya ukabila ya usiku. Nero reke gumenyithie ciĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gĩa kaunti kũrĩa gavana wa Kakamega Fernandes Baraza augĩte matigwĩtĩkĩra rĩendekithia rĩa minista wa kĩgĩna rĩa kũhe thirikari cia kaunti ciringi bilioni 420 andũ a ciringi bilioni 534 iria mendekithĩtie. Akĩaria mwena wa Matungu, Baraza augĩte rĩendekithia rĩu nĩ rĩa kũhotomia mĩrutĩre ya wĩra wa thirikari cia kaunti na kuri maundu maingi irakinyanĩria. Baraza waete kanya gaka gwĩtetera na kuga njĩtũkano ya kĩũteti gatagatĩ ka atongoria a irathĩro rĩagĩrĩire ona hanini. We agree with you on the 458 billion Kenya shillings being the allocation for DORA for 26-27 financial year. Lakini the National Treasury ambayo imetupatia 420, that proposal on behalf of the county government zote 47, we want to register our rejection for the 427. The 420 billion Kenya shillings is not enough to finance all the 47 counties. Sisi kama magovernors 47 tunaambia serikali kuu ya kwamba we need 534 billion Kenya shillings, and that 534 includes adjustment for revenue growth of 35 billion. That 534 includes 8.7 billion pesa ambayo tutalipa UHC staff, because counties will absorb the UHC staff from 1st of June of 2026. Na mwisho, we also have 65 billion related to the devolved functions which have been transferred. Na mimi kama mwenyekiti nataka kuambia serikali kuu ya kwamba for you to achieve economic transformation from the bottom hadi juu, lazima to support ugatuzi. We know ya kwamba maendeleo hapa ugatuzi ndio inafikia mwananchi. Mambo ya barabara inafikia mwananchi. Mambo ya mazungumzo yangu inafikia mwananchi. So sisi tunaunga mkono, lakini lazima pia tupewe heshima kama magatuzi ili pia tuheshimu katiba ya Kenya. Tukiuma Kakamega tukigame nginyagia kaunti ya Kirinyaga kuria Kenya morĩtio gwĩthema kũhũrithanio nĩ ateti makiurio maikarani na thayũ mbere na thutha wa gĩthurano gĩa 2027. Nĩrĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga ikia kura nĩ magatuithania no gatongoria kũringana na cioneki ciake, no ti mbara na irumi iria ingĩgayũkania mũingĩ. Riboti iyo nĩ irarugwo na nĩngũkũnengereria ihinda rĩtarĩ kũraya. Nayo mbeũ njĩthĩ kuma matũra ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmagĩte na kana atongoria kuma kaunti ya Laikipia nĩmokire thirikari gwĩkururia na kũhũrana tharĩkĩra cia ekinaĩ iria ikoretwo igĩtabanio icigo-inĩ cia Laikipia ya rũgongo iria icũngĩrĩirie kũiywo kwa mahiũ, aikari gũthama kuma mĩciĩ-inĩ yao, na matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya rũgongo Sarah Korere na mũnene mũmbunge wa Laikipia Jane Kagiri. Rĩu nĩmerekeirie marũrũ mao kũrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen makiuga nĩagondeire wĩra-inĩ wake wa kũgitĩra aikari mwena ũcio, augĩte thengia wa gũkorwo na maobitha a ũgitĩri mwena ũyũ tharĩkĩra ici no ithiĩte na mbere. Kũrũmĩrĩra tharĩkĩra iria irathiĩ na mbere mwena wa Laikipia ya rũgongo, aikari nĩ mathiĩte na mbere na gũthama mĩciĩ-inĩ yao. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma bamĩrĩ 500 irerĩkana nĩcio ithamĩte kuma matũra ma Soito Udom, Sek o hamwe na Kurum kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia ica ikuhĩ iria mahiũ mao marathire na ekinaĩ. Ujumbe ifike mpaka kwa president ya kwamba tumeangamia na sisi hatuna uhalifu, sisi ni mali yetu tunanyang'anywa. Hatujai kwenda kupiga mpaka ya kaunti nyingine
wala tu ni wao wanakuja kuiba mali yetu. So tunalilia government ama serikali waje watuangalilie, waje watukinge, kwa sababu hao ndio baba zetu, hao ndio mama zetu ambaye tumewachagua watulinde. So watu wako hapa na sijui wako na hofu kurudi ni shida. Aria mathamite kwao methete muigitio thukuru-ini cia muingi, aria angi magithamira kwa andu ao aria maikaraga kuria gutahutitio ni uhaguku wa ugitiri. Wamekimbilia saidia Makandora. Sasa ndio wamekaa, sasa tuko pamoja na wao hapa, hawana mabomu, hawana nini, wanatembea tu hivyo. Na hao watu wanaumia kwa sababu hao wanafuata sheria ya serikali, kwa sababu serikali wamesema msibebe silaha na wakasema wao hawezi beba, wanafuata amri za serikali. So wanalia sana, wanashindwa haje. Raia wengine wanakuja na silaha kiasi hiyo, wanakuja wanawapiga, wananyang'anya mali yao. Sasa hata hiyo mashule imefungwa na sisi tuko kwa serikali, tunategemea tuko na serikali wetu, tunashindwa kwa nini tunaumia na tuko kwetu. Hiyo ndio tunatusumbua sana. Muturire wa ithamiro ni muritu ni amwe marararaja, matire na irio cia kuigana na aria angi matire na indo cia bata cia mahuthiro. Tunaomba serikali watusikize. Hao viongozi wetu wamekuja kutembelea na wafikishe hiyo ripoti. Watu wanalia, tunaumia sana. Hao watu hawana chakula, hawana maji, hawana chochote. Undu uria ucungiriirie atongoria atumia matongoretio ni mubunge wa Laikipia ya Rugongo Sarah Korere gukirira thirikari. Na mara mingi tumesikia serikali wakisema wanachukua bunduki kwa lazima ambaye sio halali. Mimi nauliza, hawa majambazi wanatoka Samburu na Isiolo. Kwani Samburu na Isiolo sio Kenya? Serikali iwezi fika Samburu na Isiolo kudisarm hawa majambazi. Ati wengine wamefanya kambi Mgogodo Forest. Mgogodo Forest ni msitu wa kiasili ambaye sisi kama wakaaji wa hapa tumehifadhi kwa miaka na mikaka. Murunawe Jane Kagiri ni ashakaite kuona ruo ruria ruratungwo ni family ici. Laikipia ni watu wa amani. Hatuna bunduki ambazo zisizo halali, lakini sisi tunakuja kupatwa na maadui ambao wako na bunduki. Kwa hivyo one of the actions that must be taken ni ile disarmament. Mtu ambaye ako na bunduki ambayo si halali ni lazima ichukuliwe na iondolewe katika mikono ya watu wananchi ama wale tunasema raia. Ya mwisho kabisa pia ni kusema hii wizi ikifanyika ni lazima tuhakikishe hizi ng'ombe zinapatikana. Juu ng'ombe sio risasi ati itapita bila kuonekana. Riu atongoria ya moritie honge ciothe cia ugitiri gutigirira ati aria othe mari na matharaita mugaru na watho ni matunywo niguo thayu ucokererie. Leo hii Mgogodo Forest imegeuka ikawa ni kifo kwetu. Hatutumii kwa utalii, hatutumii kulisha mifugo wetu kwa sababu majambazi walio na silaha wamemiliki hiyo msitu. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku Laikipia ya Rugongo, ritwa riakwa ni Paul Mwaniki. Igatho Paul Mwaniki. Rureke tuhugukire githomo. Muikarigiti wa kiama kia DP Peter Ndufai ni oritie thirikari icuranie kuhe arutwo githomo kia bure kuma cukuru cia muthingi nginyagia secondary na ho gutigirira arutwo othe ni mathie cukuru. Ndufai ugite thirikari ifatie kuyukia mutaratara uria thirikari ya President Kibaki yayukitie gutigirira ciana ciaria hatiririku ni ciamukira githomo hatari mihinga muko ihinda riri makiria ma arutwo 700,000 matiri maracoka cukuru kumana na wagi wa bithi. Tukiwa Democratic Party of Kenya, tunauliza the government of the day, they make it compulsory for every child to go to school. Our constitution says so. Because the parents are only able to feed the children during holidays. So don't discourage our children from going to school because of school fees. Kibaki, the Kibaki era, introduced free education. Free education ikaendelea. Now, you remember Kibaki budget was smaller than the budget of this government. So how did they manage to implement free education the first 100 days? We are telling Kenyans, we need to ask questions. We need to be told what is happening because the education system is not working properly. We need children back in school. We need the parent to be able only to provide the food, no payment, nothing to be paid so that we encourage 100% transition.
Kibaki also started the boda business. That was opening. It brought out so many people who were employed, so many youth who are engaged in boda business. That is encouraging. We need to be encouraging boda so that we put the prices on boda down. Motorcycles will be down so that the majority of people can afford it. We encourage the government to look at these things. Thie kaunti ya Nyandarua na mbeũ njĩthĩ kuma matura ngũrani kaunti-inĩ ĩno nĩ magĩte na mweke wa kwamũkĩra gĩthomo na motaro ma kũhĩmbĩria na kũgacĩrithia ũrĩmi wa kĩrĩu kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩa kũgacĩrithia ũrĩmi na kũrĩ itanya inene arĩ kũgucĩrĩria na kũhinyĩrĩria andũ ethĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi nĩguo kwĩyandĩka itemi-inĩ rĩa kũmateithia gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũtabanĩirio mwena wa Olkalau ũrehete hamwe anyiti itemi ngũrani kuma rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na maobitha a bengi kũrĩa mahotete kũnora na gũtara mbeũ njĩthĩ maũndũ matiganĩte megiĩ njĩra cia gũkinyanĩria ũrĩmi mwega ũrĩa ũkũmahe mbeca. Magĩtongorio nĩ David Kuria arũgamĩrĩria gĩkundi kĩa Nyandarua Youth in Agricultural Forum maugĩte matanyĩte kũhingũra meciria ma mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno nĩgetha mahote kwĩyandĩka kũhĩtũkĩra ũrĩmi. Out of andũ arĩa matakoragwo na wĩra a youth nĩo aingĩ. Harĩ andũ 100 matarĩ wĩra a youth makoragwo me 64%. Na Nyandarua nakuo harĩ andũ 100 andũ 8 nĩ arĩmi. Na angĩ 20% mariraga na arĩmi. Ogo wĩ ndagĩtarĩ Nyandarua ũrigitaga arĩmi. Ogo wĩ wakiri ũthiaga kwandĩkithia ma agreement ka kwarĩrĩria arĩmi. Ogo wĩ mũndũ wa boda ũkuaga arĩmi kana iria kana waru. Ogo wĩ mwarimũ ũrathomithia ciana cia arĩmi. Maugĩte kuma mũbango ũyũ wambĩrĩrie namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩ macenjetie na kũgacĩrithia mũtũrĩre wao ona gũtuĩka nĩ magomeirwo nĩ moritũ matiganĩte. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria andũ arĩa youth arĩa makoretwo manjitie biacara ciao na makorwo mena success stories. Nĩgetha mũyuthi ũrĩa ũkoretwo wĩ hau arona ta rũgano rũrũ ta rũtarĩ rwama nĩ makũhota gũka makeyonera na maitho na makĩiguĩra na matũ na kuona kumbe yuthi hena wĩra mararuta. Mbeũ njĩthĩ mahinyĩrĩirio kwaga gwĩtigĩra kũhĩmbĩria kũrĩma arũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa bengi makiuga kũgerera ngombo a yuthi aingĩ nĩ matheremete. Yuthi aitũ nĩ mahotete gũthiĩ kũrĩa Equity thutha wa kũmatrain na makagĩa marũni marĩa marahota kũrutithia wĩra kũrĩa biacara-inĩ ciao cia ngirigaca. Na ũmũthĩ kĩgomano kĩa ũmũthĩ kiuma ya kwĩyũria tondũ yuthi nĩ makoretwo na wendi mũno wa kũrĩma rĩ, nĩ marahota kũnyitithania wendi ũcio wao the passion na thogora iria mararuta biacara iria mararuta nĩgetha makahota kũgĩa profits. Maroiga guoko gwa thirikari na atongoria mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ gũgũteithia yuthi kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Nĩngĩte na kwandandũka meciria ngamenya atĩ to nginya ngorwo mũgũnda-inĩ nĩguo ngorwo ngĩthũkũma, na ngamenya atĩ nĩ kũrĩ njĩra ingĩ nyingĩ kana mĩeke mĩingĩ ya gũthũkũma ndĩ ta mũyuthi, tondũ kuga tũthiĩ mũgũnda-inĩ mũno harĩ mũyuthi na mwana wa kairĩtu nĩ haritũ tondũ ithuĩ tũtirĩ na mĩgũnda, ithuĩ tũtirĩ na mbeca, na koguo nĩ tũrabatara gũkorwo na kwandandũka meciria na kũgĩka innovations nĩguo tũkorwo tũgĩthũkũma. Nyonaga customer aingĩ kuma kwĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa Nyandarua Youth in Agribusiness Forum tondũ twĩ mwaka-inĩ wa 2026 aciari aitũ wageria kũmera macenjie maũndũ marĩa mekaga mĩgũnda-inĩ yao matihotaga gũcenjia na ihenya, no ũkĩhũthĩra andũ aya njamba njĩthĩ oni manyitaga gĩthomo kĩrĩa kĩgeni na ku-adopt new technologies iria twĩ nacio iria tũragĩrĩria gũthomithia arĩmi na magatũteithia gũkinyĩra arĩmi aingĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.
Rujutekeria gutware Kirinyaga Kenya ni moritio gwithema kuhurithanio ni ateti makiurio maikarani na thayo mbere o na thutha wa githurano gia 2027 ndetana reiketio ni atongoria matiganite kaunti-ini ya Kirinyaga makiuga aikia akuranio magatuithania no gatongoria kuringana na cioneki ciake noti bara na irumirie ingigayukania muingi. Riri uteti uthiete na mbere gwakiriria bururi-ini muingi ni uhinyiririo gwithemana na kuruithio ni ateti hindi iria maramatha ngumo makiaria hindi ya igongona ria kuhurukia Johnson Mwangi uria ni muru wa nyina na mumbunge wa Kirinyaga gatagati Gacoki Gitari itura-ini ria Kiaga atongoria maugite ona thengia wa mirugamo yao ya kiuteti mari ndugu na uguo muingi ndwagire kumenithanio. Andoito, politics is not that serious. Ni moyo ugo. Tukaga tukamwira ndeto nyingi, tukamuchanganya, tukatiga mukirwa. Niguo. Twatiga mukirwa, tugucindana na Wambugu, tukathi kunyua cai, noigo no twanyua gocoro, niguo. Tukathi kunyua coro, tukatiga mukithiana. If politics was that serious, Gachagua would still be with William Ruto. Niguo. Kenya makiurio gukorwo na wendani kuona niyo magakorwo na itua ria muthia magiikia kura na gucagura atongoria marenda gugathura. Gitari was my best man, I was his best man. Koguo na mogyo tukiaria siasa ni muonere wa maundu tofauti no gutikona ngura nteguo. Last time ni ndari Jubilee Azimio na kiari UDA maoni tofauti gicindwo ngeinuka na ngigandira teguo ni athina na bena wira so 2027 ngia tukinyaniria ndirio kuo no ni ngaba gite kia MP mukane kiu Gacoki wa Gitari muteko mugenda nake. Atongoria manyitaga thirikari ya Kenya Kwanza mbaru matongoretio ni mumbunge Gacoki Gitari magitetera itua riao makiuga ni kumana tabira cia uthii wa na mbere gicigo-ini giki gutigira muingi ni waguneka makiheana muhiano na waki wa thukuru wa mathomo ma urigitani wa KMTC. Ona riria tureka maundu tugamenyaga ati guti undu ungika barabara ici irako ciothe KMTC erako murenda mwecinywa Gacoki umeriu anje gutuguga guko akiurura gatiae gwako so no nginya ona tukirora maundu tumenye ati thirikari niyo ina mbia na niyo ina kibeti na no nginya tuikare ku na kira turenda akoni mundu aroka gwetia kura ciake etie na thayo ndakaturume atume gitio niguo muingi niguo ugacagura andu aria makathi kumatongoria bau mbere tiguo. Hindi ya igongona riri uria wari mumbunge wa Kirinyaga gatagati munene wa Wambugu akiuha muingi gukamucokia giti-ini giki riri mumbunge Gacoki Gitari aranyotera gutongoria kaunti ya Kirinyaga itena riukite. Eke tunyitirire ko Gasongo miaka eno 5 oma niguo tondo riri no urathuro MP wito as president Mugikuyu ni nani ako tumsupport? Tuambiani ni nani, mkiniambia nitamsupport lakini hatuna sahi. Kwa hivyo riri kae gutora bau Kinyaga kwa etano ona ore kwathie ni turakwire. If politics was that serious tutigikarania na munene wa Wambugu giti-ini kiu na kithe butiro na arokera akandigera mai make ni arakiuga ni ngumwikirira ni arakiuga na kithe na ndira mutigero makwa ni ndirakiuga ni akonjekera tutika twike andu akurwa. It is about ideologies. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Betware gicua-ini kaunti ya Mombasa ni tanyitwo kwambiriria mubango wa kuheana irio cia miaraho kuri arutwo a thukuru cia secondary cia kuinukaga oro muthenya horo uyu wanirwo ni governor wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir uria ugite arutwo aingi ni maraga guthie thukuru ni kwaga mbeca cia kuria irio cia miaraho thukuru-ini. Ihinda-ini riu governor ni atugiretie ikinya ria gutigirira arutwo othe a grade ya kenda ni maingira thukuru akiuga ni mararora ikinya riria mekuya gutigirira kuri na arutani a kuigana thukuru-ini. And I've given responsibility to your partners, the people of Mombasa, who are ever humbled to be in your presence. Karibu sana. Kuna pesa za kulipia wali na maharagwe surely.
That is not where we want to go as a society. If you are charging for students through their parents and you are charging them a feeding program, allow the county government of Mombasa to take over that feeding program. Then what you charge, which now the members of parliament can be able to subsidize, and even us as a county government can try and even subsidize further. Put that charge for the BOM teachers, put that charge for the little extra costs that are there. But the majority of the charge that is imposed on our parents, currently, as urban as we are, we have a challenge, and I don't know if the parents who are here, we have a challenge. Our back to school enrollment is actually not as pleasing as it should be. Watoto wako katika manyumba, hawaendi katika mashule. And I know the president ametoa amri, amesema kwa mtoto akiwa na fee ama hana fee aende shule. Asa mimi nimewaambia walimu tusiende njia hiyo. Nyinyi nipeni mimi majukumu ya kuwa ni mimi nita supply kama ni chakula ama mwataka ni supply maharagwe na wali ama mwataka ni supply nini, mimi I will do it. Nyinyi concentrate on your core business, and that is teaching the children of Mombasa. The core business of education should not be feeding. Education plays a central role. Education helps young people gain knowledge, develop skills, and build character needed to face a rapidly changing world. Riboti hiyo ya guthaitira arutwo gĩcũa-inĩ nĩyo ngũtiriha nayo gĩkũnjũ gitũ kĩa mohoro gĩtao ngatho cia mwanya kũrĩ we watũrũmĩrĩra nenda-inĩ citũ na we ũratũrorera harĩa hothe ũrĩ. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u, tumana wa gaki wa Muthoni na handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa yakinyanĩria ũmemerekia ũyũ. Gĩa na mũthenya mwega. Kameme TV Muthi.